Gatagati-inĩ ka mĩeri 2 na mĩeri 3 mĩhĩtũku, arwaru matanyihiire 24 makoretwo thibitarĩ-inĩ ũyũ mũnene wa Thika thutha wa kũremwo kwĩrĩhĩra marĩhi maya, ũndũ ũrĩa watũmire mahingĩrĩrio. No kĩgirĩko kĩao nĩ gĩkinyĩte mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuga nĩ ĩrĩkĩtie kũmehereria marĩhi maya na kũmarekereria nĩguo mainũke. Ũthĩ nĩ tũrarekereria atimia 24 arĩa tũrĩkĩtie gũthuthuria na tũgakora kweri nĩ atimia acio matikoretwo na ũhoti wa kũrĩha mbeca cia thibitarĩ. Amwe ao matũrĩte thibitarĩ mĩeri ta 2 ũguo kana rĩngĩ 3 metereire gũkorwo na mbeca cia kũmarekereria cia kũrĩha thibitarĩ nĩgetha marekererio kuma thibitarĩ. Riboti ĩno ĩkĩmatigana maithori ma gĩkeno kumana na kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo, makĩgeria kũmenya ũrĩa makuona mbeca ici nĩguo marekererio. Usa mwezi wa 8 na nililemewa juu ya bill ilikuwa juu, so ile nililipa haikuwa imetoshea bili yangu. Siku ya leo nashukuru gavana, abarikiwe sana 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 mahali yuko, kwa kuwa amerudisha joy kwetu. Tunarudi home kuona watoto wetu. Nimekaa hapa kwa muda wa mwezi 1 na wiki. Nilikuwa nimelemewa kulipa bill, ndio maana nimekaa that long hapa hospitali. Na nashukuru gavana wetu amekuja kutusaidia na hiyo ingine ya juu kwenye tumelipa kidogo sana juu, hadi niko na watoto bado nyumbani wananingojea na wananitegemea. Aikari a Kiambu mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio meyandĩkithie na mũtaratara wa SHIF nĩguo makahũthahũthĩrwo nĩ mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ rĩrĩa marwara. Andũ arĩa matũmagĩra thibitarĩ cia Kiambu na kana thibitarĩ cia thirikari nĩ wega tũthiĩ twĩyandĩkithie harĩ nyamũ icio ndamwĩra ciĩtagwo medical insurance covers kana schemes. Ũrĩ kũrĩa macinani ũrĩa mũndũ wĩtagwo community health promoter, na o itũra nĩ mũndũ ũcio nĩ atimia acio kana athuri acio na tiuma na tiĩrĩ nĩ andũ aingĩ. Ũthiĩ kũu kwanyu andũ acio nĩ magũkwandĩkithia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.